Ecco chi tovai, non bella mobi, uscione che tau, ma non è amadu, ma i diegani va baleagiano, ne muoghi muscire ne maina. E guarda qui a cagnaraca, ignuore de muscioccheria gado, alla muete cagera turungane, turunganere, isciaro le togaikara, le togashirunga, na, ne torna dieta na berevega. E torna madena, ma i gemono, malato dubaradino, aro le reine, no votire, chiedo chioru, torimo. Urimo ona muthungu dakana tuheni ati niwe wokire kuhorana na urimo maitha maito nimo matari na urimo na kuoguo kiria muthungu etaga urimo tikio ithwe twetaga urimo na ningwenda kuga ni kuri urimo warehirwo ni muthungu na nidira uruthiriria muno muno handu haingi wona ndathie na ngawona muthenya wa umuthi wambere ningwenda turanie kiuria kimwe turanie atiriri muthuri ona kana mutumia ri no aikarethe edie mwana uramwita guka kana edie unge uramwita shosho nie ni drama kana ndacokera ciugo icio ni tondu ni urathi handu ugaikarathe ugakora muthuri erumite kini ati mwana ucio namwitaga guka no muhakarehe kindu kia muthemba ona ukaigua erumite kini ati tondu muiretu wake ndagurirwo na ni arenda indo cia muiretu uramwita guka akoiga no muhaka mudacirie ndingimwitikiria mutarehete indo icio no ni ngumuria fio fio na winyihia njuri atiriri tondu muiretu ucio gwitaga guka atuitwo mukaguo ri ndiwe kana hihi ni uri wakira muthenya umwe ukona ati gatagati ka indo iria itendagio ni gikuyu na kara mukundendagia nguo yake ya mwiri mukundendagia beu na ndendagia muka no we ni wakira na weciria ati ni ukwendia muiretu ucio na wina ma igana kwa igana ati atuitwo mukaguo wacoka waikara thi ni tondu mwana ucio atuitwo mukaguo agwitaga guka wacoka waikara thi wanjiriria kuga urenda kina na urenda kina urenda maundu macio mothe nigetha wendie mukaguo nie ndina kiha kiingi muno ni tondu wa thuri aria makinyite irongo-ini riu na mukoroko wa muthemba ucio dagika yaguo kana marigiririo maguo ni uriciara maundu moru muno na koro ithwe enyewe no twitigire ngai tungirumirira uge ucio na mugiro ucio wa gikuyu maitha maitu maria maugaga ati mundu ndendagia mbeu na ndendagia muka na ndendagia nguo yake ya mwiri mundu agaga kwendia nguo yake ya mwiri ni tondu ni kigongona giake kia ungai gia uciari wake kia umbi wake mundu aga bagweti aga kwendia mbeu tondu onake we mwene ndangihota gutariria kuria mbeu iyo yoimire mbeu iyo ni ya ungai na ni utana ruthiomi ruru rwa kwaga kwendia mbeu ni ruhuthiritwo uru muno mundu agiciria ati umaramari niguo utana wa mbeu acha ni uwe wega fiu fiu ati nginya airitu aitu marakinyire handu matigitie hanyeni na marigu maguruke maranjiriria kuga ati marithia makaheo mbeu twaria tuonaga ng'ombe ikiheo mbeu ya vetinari riu ndikumenya haria tukugerera undu uria ngwenda kuga atiriri hindi iria muiritu ugwitaga guka aragurwo we umeja utiga guikara giikaro kiu tondu ni mukaguo aragurwo angikorwo andu acio marendia muiritu ucio na ni mukaguo ni mekurigwo ni undu ndukae gwitikira makuririe hau angikorwo muiritu ucio uragurwo ni cuguo agwitaga cucu onawe tiga guikara giikaro kiu mundu endagia nyina ndendagia moka umeja wona gwakinya ni kiria gikuiguithanirio ni ukuheo gitio giaku kiho giokorwo waku no ndukae gwitikira tondu ni ngwiciria andu acio maretwo guka na cucu no mage kamweke ga guthikiriria kirira giki ndirakuhe no ni ndagutha itha ndukanetikire guikara giikaro ki mundu
uretwo cucu na uretwo guka makorwo makiendia muiretu ucio makorwo makiendia mwanake ucio nindi kaundu ngwenda kuririkana ka miaka makiria ya 10 gekekire na hinda twaikarite thini wa giikaro kiu ri uria witagwo guka ni muiretu ucio ri na ni uhiki menda gwika ri hinda gwatuikire ati gukurutwo nyanja ithatu cia njohi ri muthuri ucio arugamire na iguru na etagwo guka ni muiretu ucio akiuga arenda nyanja ithano no ni ngukumakia ngwire ciatigarite ciumia igiri gwikwo hiki na nginya umuthi uyu turungie nawe nduri wekwo makiria ya miaka 10 mithiru uhoro ucio ona gutire mundu umenyaga niki kioragire uhiki ucio na kihiko kiu gitituraga nginya muthenya uyu turaririria mundu ucio atuikire mwendia wake riyo ni tondu ni agekirwo ni muthuriwe hindi yo kwendia mukaguo uririkanage ati uramunengerana athii umaraya-ini koguo no muhakana ni ngukumakia ngugegie ngwira muiretu uyu aremirwo ni kuhiko giake ni tondu wa ucangiri kwinea na kuri arume ni tondu niendirio ni murume na murume hindi iyo ari guka tiga kugeria guikara thi wendie muiretu uragwita guka tiga kugeria guikara thi wanjiriria gwitia ruracio rwa muiretu uragwita cucu tondu cucu ni muiruguo ucio ni muiruguo na we tubatie gukorwo uikarite giikaro kiria we urenderio umeja wirwo uria ciarumwo nginya hindi mwene nyaga gutuhe kamweke ni thayu na ni thayu.